Nĩndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamwe kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Mũthĩra twari horo wa Penieli. Nĩ ũraigua kiugo Penieli? Nĩ ũgũkĩmenya nĩkĩ? Nĩrenda kwambĩrĩria na gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Mũndũ wa bata mũno mũrĩ mwacemania nake nũ? Amenya no njĩre we nĩ wathire State House na ũgĩcemania na president fulani. Tani ndathiĩte na ngacemania na president wetagwo Moi. Ũguo ndanacemania na mũndũ wa bata. No njĩre nĩ mwacemanĩtie na Queen wa England rĩrĩa ũkĩte Kenya. Ona nĩ mwacemanĩtie na Rudisha ũrĩa ũhanyũkaga kana Kipchoge. Acio nĩ makĩonekanaga hihi marĩ andũ a bata. Kana hino ukijire we kwaje ona wina namba ya MP wanyu kana senator kana governor obacio ni andu afata kana bishop fulani ni ndina nyamba ya Benhin no guo itondu riu acio ni andu aria tukionaga mari afata na ni uririkanaga ki thina wa gucemania ku mwacemania na mundu ucio umuthi ndira tuone gutungana kwa Jakubu uthio kwa uthio na Ngai na maita maingĩ rĩrĩa Ngai aratũngana na ithuĩ ndokaga na ngona marurume ndokaga na maũndũ makwanĩra maigana Ngai ndakinya aca okaga na njĩra tũtangĩhota kuona nĩwe Ngai. Jakubu nĩ atũnganĩte na Ngai Betheli rĩrĩa oragĩra mũrũ wa nyina Esau. Na hau nĩ harĩa Ngai amwĩtaga kana Ngai introduceaga kũrĩ Jakubu tondũ amumĩrĩire kĩroto-inĩ. Ũguo nĩ kũrota arotire. No ndagĩte na kĩrĩa tũngĩta personal encounter. Rĩu nawe no njĩre nĩ wetĩkĩrĩire rĩrĩa Mwathani akwarĩirie, rĩrĩa wahunjĩirio na wĩtĩkĩra ndũmĩrĩri ya Mwathani witũ Jesũ Kristo no kimwamukira nigetha atuike Ngai na Mwathani wa muturira waku ukihonoka ni agwitire no kiambiriria relationship no ndiyo kana thina wa relationship yaku na Ngai ni uri wakinya handu ukagĩa na kiria tungita personal encounter with God, kahinda gaku na Ngai mundu kwa mundu kana huthire kiugo kiu ndiyo kana wana kinya kahinda ukagĩa na personal encounter with God. Na hau niho tureta Penieli. Mathina na moritũ ma mĩtũrĩre nĩ matukinyagia handu harĩa urenda kuona Ngai in person kana harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmataga weheanaga kũrĩ Ngai ũkĩra Mwathani nyonekanĩra. Nĩyo yarĩ encounter ya Jakubu na encounter ĩno yarĩ ya bata tondũ nĩyo yacenjirie mũtũrĩre wake, nĩyo yacenjirie meciria make, niyo yacenjirie muonere wake wa maundu, nikio kiari kiambiriria kieru kia muturira wake kinya gicenjio ritwa handu hau hagitwo Penieli. Mundu aturaga henagia ndu agianaga na ndu akigeragia ria agisurvive etaga hasura agicemania na Ngai na kihota kwirekereria ere Ngai ti wendi wakwa rekeru kuma muthi wendi waku wikike thĩinĩ wa muturire wakwa. Hau no hetagwo Penieli. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 32 mũraini wa 30 Jakubu nĩaugire atĩrĩ nĩ nyonanĩte ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai na ndĩ o muoyo. Koguo agĩtua handũ hau riũa nĩrĩathire nĩrĩathire Jakubu akiuma Penieli na nĩathuaga nĩ ũndũ wa harĩa agũthĩtwo gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Jakubu akĩgĩa na Penieli harĩa macemanĩirie na Ngai. Macemania nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa guoya wake. Macemania nĩkĩ? Nĩ akinya mũico wake. Gũtirĩ ũngĩndeithia, gũtirĩ ũngĩhonokia horera kũrĩ Ngai. Abo ya family yake na atumia yake na ciana ciake maringia rũĩ rwa Jaboko. Oya kire yothe kĩngĩtwo gĩake akĩringia Jaboko. Atigwo ika mena Ngai. Wanakinya handũ ta hau, my brother na my sister.
haria gutire anko wanyu kana anti wanyu ngiguteithia. Your father and your mother matingiguteithia haha nĩ niĩ na Ngai. Na no urute uira uge nĩ ndonire Ngai. Ndanatwara mwana thibitarĩ na ngekora ndĩ handũ ndagĩtarĩ maranjĩra gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka makinyĩte mũico wao. Na nĩ bũrũri wa kĩgeni na kũhunja na ngĩkora ndĩika na Ngai ngĩra Ngai haha nĩ niĩ na Mwathani nyonekanĩra na we ũira. Na kinya mũthĩ ũyũ no ndirikanaga ũrĩa Ngai anyonekanĩire thĩinĩ wa Penieli yakwa. Nĩ tũĩ no ahonokire na nĩ wĩtĩkĩtie. No nĩ ũrĩ wagĩa na encounter na Ngai ũkahĩtũkĩra kĩũndũ ũkeneana kũrĩ Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia na no ũrũgame uge Ngai nĩ okire na nĩ andeithirie. Nĩ kũrĩ Ngai wa Penieli. Rĩrĩa mogwati moka makũmbĩ na marurume ma mũtũrĩre, my brother na my sister, ũgekora wĩ wika niwe na Ngai. Ĩyo nĩyo Penieli yako. Nĩ Penieli ĩkũngĩririkana tondũ nĩ rĩgũteithagia thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩtũngana namo ma mũtũrĩre. Penieli Ngai acenjagia marĩtwa. Penieli Ngai atũhe akĩambĩrĩria gero. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania wĩ Ngai wa Penieli. Haria tukuonaga ũthiũ kwa ũthiũ, haria maũndũ mangĩ mothe magaga kĩene, tũgatigwo nawe wĩ wa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani teithia brother arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa recovery mangĩtũngana nawe thĩinĩ wa Penieli yao na magĩe na experience ĩgũcenjia mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya ona message ciaku. Ngai akũrathime. Wĩkĩrathime na asante sana. Thank you man.